Uroreirie maitho wi haraihu ni hinya muno gukurana ati Ann Wacuka ena wathe o wothe kumana na ucamba na umenyo wake muthako-ini uyu wa gutubira. Ann niakoretwo akirugamirira bururi wa Kenya mashindano-ini maya kuria ehotanire ngerenwa mwanya mwanya. Ni ndina soya award ya swimming, soya award ya 2014 ni ndaheirwo. Ningira muciari wothe wina mwana wina wathe ndakageri kumuhitha please, agerie kumuruta tondu nie ko ni ndahithirwo ndingimenyete kiheo giakwa kiria ndina kio, na mundu wothe wina disability na kiheo. Kioneki giakwa ni gukorwo ndi international coach miaka 5 iguka na ngorwo ngitrain ciana cina disability at least sikinye haria nie nginyite na thie na mbere nginya makiria haria nie ndi. Kiu nikio gikoragwo gikioneki giakwa merirĩria makwa muno mwana wina disability aime haria ari akinye handu he iguru muno. Ona agikagirira kio itanya riake ni ati muthenya umwe wa mithenya muthutukani uria matunganaga naguo ta andu mari na mawathe makiria kuma kuri muingi wa bururi ni ugakinya muthia na metikirike ta andu mari na uhoti wa gwika undu o wothe muturire-ini. Mweke uyu heanetwo ni monjori umwe uria uikaine ta Dr. Muturire-ini uria wirutĩire kumanyitirira na mabataro mao ma oro muthenya. We provide the costumes. Hizi costumes mona walikuwa wamevaa wakati wako kwa maji, kutoka kwa the swimming suit to the goggles to the caps, ni sisi tuna provide. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ann areharĩrĩria kunyita itemi mathako-ini mokite ma World Championships mweri wa 8 mwaka uyu. No kuringana na murutani wake Jennifer Kamande, uteithio uyu ti muiganu kuona maya gukaga guthii mathako-ini macio kumana na wagi wa mbeca. The same time train now tukishiria horo wa guthii Denmark kwina events ci Denmark ndu wa gikwa kindu gitwa classification. No challenge ira twina ni ati tutirona tugithi ni tondu wa kwaga fans. Thengia ya gutubira Ann ni athakaga muthako ungi wa guikia itimu kuria akoretwo akirugamirira bururi mashindano-ini ngurani. Kumana na uguo Ann ni athing'iriirie muingi kwa guthutukania andu aria makoragwo na mawathe na ithenya-ini riu kumahe mwihoko na kumanyitirira niguo maiyukie uhoti uria makoragwo naguo thiini wao. Kio ucamba na wirutaniria wake Ann Wacuka nikionereria kiiganu ati utari koigana yari kagara kuona onathengia gukorwo atari na maguru. Ann Wacuka ndetikirite undu ucio gutuika muhingica hari gukinyaniria iroto ciake. Kiribotera Kameme TV kiharo-ini gia Kasarani, njitagwo Boniface Wonya.